Mubango wa thirikari kurenga mishara ya aruti wira niguo gukinyaniria kioneki kia waki wa nyumba cia rigii uronekana kwamukirwo na maruru maingi ni anyitite mi hamwe na muingi na ngwataniro ya ahuthiri a indo COFEC ni ithire igoti-ini kuhoya mubango uyu rugamio na igoti iria tikira ihoya riri. Since there is already a stay in petition number 138 of 2018, I will grant a temporary stay of execution of the housing levy fund. Hau kabere ni kwari na riathani ringi ria igoti iria kurugamia mubango uyu nginya tariki 20 mweri ukite, na ikinya ria thirikari kwanjiriria mubango uyu mbere ya ihinda riu guthira rikonania thirikari ni yagararite watho wa igoti. Riu gukionekana ta thirikari igite na mutugo wa kuhingia cioneki ciayo na njira ya githuri. Thirikari no nginya gakoragwo na murugamo ikauga turagera njira eno na mundu wothe no nginya agere ku. Thirikari ingikorwo ndirakifuata sheria na ndirafuata court order, then onawe utakire na obligation ya kufuata. Whether you're an individual or an institution, you ought to respect and must respect the decision of the court. Mwaka-ini wa 2015 ni kwaumirire Ndugamano gatagati-ini ga thirikari na nyitite miruhonge-ini rwa umemerekia iguru rigii mutaratara wa guthamira umemerekia-ini wa kimitambo, na kuria igoti riaheanire riathani no thirikari ikiagarara. Na mwaka muthiru thirikari ni yagararire watho wa igoti oro ringi riria yahoririe imwe cia nyumba cia mohoro thutha wacio kumemerekia igongona ria kwihitithia Raila Odinga. Na ningi mwaka-ini oro ucio gukiumira thigithigi thutha wa ruhonge rwa ERC kwagarara watho wa magoti ma gicunji kia 16% riu gukiriga kana ino nio njira ya kurumirirwo ona kahinda-ini gaka. Thirikari will always have their way na if we have our say. Gutire two way uhoro wa guthikiriria court order. Thirikari ni ikoretwo igiteta ati ruhonge rwa magoti ni rukoretwo rukigucia hari gutua macira na gukiri uguo gucokia na thutha mibango ya uthii wa nambere. No mateta maya ma thirikari makiguciriria woni ngurani wa kana a Kenya mabatie gwitikira o uria thirikari yatua gwika. Ndireciria ni njira ya thirikari ya gwetha policy kana njira ya kuforce policy yao thiini wa andu na njira ya kuga ona igoti rigiukaga ri reke tuthiage na mbere uria tureka. Bururi uyu tu wa thirikari, bururi uyu ni wa kunani na thirikari ni we nani. Murugamo muhio uthiete na mbere na kwiyumiria gatagati ga thirikari na andikani iguru rigie reciria ria kurenga mishara ya aruti wira na gicunji kia 1.5 na riu kiuria gigatigara kia no ogufucia mbere yongi. Kameme TV kuma county-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Kimani wa Gwithegea.